Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. It's time to know the truth. Ni miario yarekererio ni DJ FATXO riria gucokanagiria miario na blogo rigatu thiini wa page yake ya Martha Mwihaki Hinga. Before ngunengererie ngucanio ya miario gatagati wa FATXO na Martha Mwihaki Hinga, blogo uyu ni akugwetete radio presenter omwe uria auga ahungire DJ FATXO ndeto cia Jeff ihinda inini thutha wa blogger Mwangi Muthiora gututhura uria Jeff akuire nenda-ini ciake cia ukinyaniria. Martha ugite uyu mutangathi wa radio agirire kumenya ati metha yake ni yakinyeirwo ni ndeto uria ciakihanikire. Miario ni yakinyira DJ FATXO uria wacokeria Martha Mwihaki Hinga akimwira gitumi ya gukira thutha wa kumenya ndeto icio ni kiriku. DJ ni era Martha Hinga ati ari umwe wa aria mahunjagia njambio ciake nenda-ini. DJ ni athie na mbere gukindira ati he's innocent na ari innocent kuma kianjiriria. DJ FATXO auburani ati the said radio presenter ni amuhuriire akana ni akorirwo akimuhe namba cia thimu cia Mwangi Muthiora na auga Muthiora na radio presenter ucio ni macokire kunyitana na niguo makoro magitheremia ndeto iria arauga ni cia kuigirirwo kigenyo ciengi gikuo kia Jeff Mwathi. Na DJ FATXO arikiriria akira Martha Mwihaki Hinga ati uma ni iratu urekira na akorwo akiandika akiuga it is time to know the truth. Ndeto icio ciakinya hau no ni ciatiga arumiriri aria makifollowaga page eno ya Martha Mwihaki Hinga makire very confused na uria DJ FATXO aria na urume muingi ndeto ici na agikorwo akiuga ati ni time ya gukorwo ekiuma gukinya ndeto icio hau. Thank you for watching. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucamanie na wa next one.